ngatho ngakwamukira mwena wa studio togu warikia gutariria ni matwi county namba 20 na ino ni county ya Kirinyaga na kuri arimi akahwa makorwo magithii igoti-ini ria Kiruguya kuria makoretwo makienda mubango wa DSS ukorwo kirugamio na tuko tukinyitanira na arimi matwire twarikia maundu mathii na mbere ni marurungana makiuga matikwenda ndeto icio na tuko tukinyitanira na arimi na makorwo magitutariria matwire kuringana nao niki giatuma makorwo mena maruru maya twanjiririe maritwa no twire muthenya wa muthe gwathii atia. Okay, maritwa makwa njitagwa Steven Kaunda ndi murimi wa kahua kuma kuria Kirinyaga factory yakwa itagwa ya Niungariama member number 1237. Muthenya wa umuthi tuma tukite guku ni undu wa ndeto ira minister wa cooperative arendete kubitukia na mbunge itu makathi makabitukia manjathagire kahua gakwa niyo ta murimi magatwika kamiti ara niyo ndathurire matina wira monimo megukwa makinungamira kahua gakwa niyo mbea ciakwa ndibagwe na thimu guti bandu onari bamwe niyo murimi wakwa ndi murimi wa kahua ndi na sei ningwenda kwira thirikari ino ya Kenya ya William Ruto ati mangithaka na murimi wa na muti wa kahua ni kuthaka na mundu wa Mount Kenya kuthaka na murimi wa kahua na riu turenda makoe makimenya kuma mundi kahua gaitu matigane na kobura turatwarithagia kahua gaitu gathina mbere utwarithia ogu oboro wa kwingira kahua ni kuthaka na mukiba wa murimi wa Mount Kenya na hiyo tumekata kabisa. Reke tunyitanire na murimi ungi nake akorwo agitutariria tunyitanire na murimi ungi nake akorwo agitutariria niki giatuma mururungane kuma igoti-ini na niki thina wanyu na murenda atia gitumi kiria gitumite maritwa makwa njitagwa Peterson Mugwemi Kathendu murimi wa Karithathi Farmers Cooperative member number 3521. Gitumi kiria gitumite tuke guku ni kwigua ruo rwa kwigua ati turiribagwa mbeca na M-Pesa uboro ucio thuwe ta arimi tureganite na uboro ucio tondu mutumia uria mukuru muno atena thimu tutio yariribagwa atia thiini wa cooperative iria turi thiini wa cooperative iria turi niku tutethekagira ndawa niku tutethekagira fertilizer na riu tucoka turibwa na M-Pesa ona roni rura rwi bengie rukaribika na ndui kioguo uboro ucio ithuĩ ta arimi ni twaregana naguo na twaiga tutikwenda. Thank you. Reke tunyitanire na mam nawe twire tunyitanire na maitu haha soke kidogo tunyitanire na maitu haha nake atwire ni tuona mu maigoti-ini niki giatuma mururukane muthenya wa muthi kwa maritwa makwa njitagwa Mase Wanjiko niyo ndi member Thirikwa Pharmacy number 445 maritwa makwa njitagwa Mase Wanjiko Thirikwa Pharmacy number 445 niyo kandi na ruo ngegwa ati mbeca tukaribagwa na M-Pesa ndatarania tani ndikira anti wa cancer mbegwa mbia cia evolving ni kamete cia Thirikwa ngacoka riria nguthi Kenyatta nimo mamenya bora mekonde bambia ngacoka ngathi Fortune ngoca roni nigetha bote gukorwo nginywa ndawa ati riu turatwika ati kahua ati ni gacoka kuribagwa na M-Pesa ngori aterere giatuma mururukane kuma igoti-ini muthenya wa muthi muthenya wa njitagwo maritwa makwa njitagwo Kamure Samueli na ta murimi wa Mutira ithuĩ ni turunganite muthenya wa muthi thiini wa Kiruguya na tukite arimi othe a Kirinyaga tukite ni tondu Oparanya na Mbandi na secretariat yothe ya NLC ni macemanitie makuga turiribagwo mbeca na M-Pesa ithuĩ ni turaregire kuribwo mbeca na M-Pesa ni undu kindu kia mbere atumia aria akuru mati thimu nao kira gituma tukarima kabua turimaga ni tondu arimi othe ni mathiaga thiini wa store ciao makagira ndawa na makagira fertilizer wona twaribwo na M-Pesa tutikona mbeca tutikagia ndawa na tutikagia fertilizer koguo ithuĩ ta arimi othe ya Kirinyaga ni twarega arimi ni twarega ithuĩ ndata citũ ciana ndata citũ cia thimu tukaribagwa tunathingu undu ucio biũ ona kamata tukumatwara igoti-ini bangibeana ndata citũ tutigũcoka kũrĩhwo mbia na M-Pesa rĩngĩ maundu no maguthie na mbere na kwegariũra andũ na inoro tugicokia mwena wa studio njitagwo Boni